yaku yothe koguo by the time season iyo irathira we nduma wira tondu watigwo na stock na indo season ne ati season yathira stock yo nginya mwaka ucio ungi na no ihurwo ni ingi ngeni no ihurwo ni ingi tondu ithu turadiru na uniqueness ya product nigetha tuhote ku maintain thiini wa thoko na ndaigua waiga ni warutire wira na mbeu njithi nie ni njiguaga kieha ria ndamona ni marenda kuruta wira no hihi gukaga gukorwo na mieke toria mangienda no njirire kwina mieke mingi muno to ndaguthikiriria ndaigua hau ni tuhingurite biashara ta 25 iyo mundu angi decide go specialize na gaka uri ongi na gaka kangi zo ne biashara ta 25 and ndaigua kiuga atiriri ni wanaruta wira nao kigeria kumatara atiriri oya i product ino muthie mume market na njire no kuria mitandao-ini riu tondu me kuona aria me ma colleges ri no kuhinga marahinga mena ta mweri mugima haha tangeria kumatara mere marketing iyo ya kuria mitandao-ini ri irenda atia nigetha mundu agatuika ni cross sale tondu kunegena kuma mitambo-ini ni undu umwe gwikira bia muhuko ni undu ungi turenda bia i muhuko mbeu njithi aria marathikiriria TikTok ni njega muno na ni platform irateithia kuhura biashara na njira nene muno tondu to nginya wike TikTok ugika dancing challenge no wika TikTok nginya ya advertise indo icio ciaku urendia na tariu gwitu biashara-ini ni tuheaga mbeu njithi opportunity ukana thimu yaku ingira thiini wa duka hura mbica kiria giothe urenda riu thio thondeke rwimbo rwaku rwa TikTok kana any way uria uramenya ni ukuhota gwika advertisement nayo kana marketing nayo na tugakuhe chance iyo wathi wona kiu nikio kirendekana ri ukarigwo ugure tugukuhe na bei njega so mbeu njithi chance ciekuo mawira ni maingi otugietagirira kuona mawira mau tuthomeire mbeca ikiingira muhuko ndikoragwo yandikite kana ni ya ndagitari kana ni ya mwana biashara ciothe ikoragwo ihanaine koguo reke tu change our mind tutige ku concentrate tuna career itu career ni njega no before kinyite hau hari career iyo yaku ri hena mawira mangi ungiruta na ni ukugia na kindu andu nata wa boundaries wira-ini nguciaria ati maybe ngika introduction dinauga ati ndi mutarani ya kuhitukira njira ya guthomera I am a counseling psychology koguo hindi iria ngwaria uhoro wa boundaries ni njugaga ni wega muno andu magakorwo magi create healthy boundaries nigetha andu magakorwo makiheana itio wira-ini o ndumwe na micii-ini kuringana na uguo wa boy warrior ungiruta biashara na nduri na mihaka na wa mbere aria muraruta wira nao na nduri na mihaka nginyagia na aria urenderia na gitonga giaku kuri aria mandikitwo biashara iyo no yage guthie muno kwanja ugikorwo riu we wi mwandikwo na nduraiga mihaka iria yagiriire na njira ya mbere gutia aria makwandikite tondu acio niyo itonga ciaku kwa ihinda riu makwandikite ni wega kumatia ningi ni wega gutia customer aku nigetha uhote kuma sustain nigetha uhote mahote guka ringi na makuhe referral so kungikorwo gutire na mihaka hindi iria urattend customer aku no uthukie wira ngiraga ni guthondeka urathondeka how do you answer a customer nyadaria githungu customer ni yoka ni akora rusi ni kaire tukaimanite na cukuru ni arona no marute biashara no nagaka no atware gwake teithura cira ucio ti uru kairetu kau gagiciria ati no gagihituke na customer ucio tondu na miaka no iragetikiria tondu gakiri thoko na ni customer woka no horo ni customer woka riu gukuringa na customer uyu ri nake ari o macaria-ini ndagikoro nake oka kuhingica mwana ene tondu riu customer no akoro oka onake ari o thiini wa macaria maybe andu acio riu magerirwo ni ku create boundary maririkane we woka wi customer na nie wangora ndi mukwenderia twambe turute biashara agikorwo kwina undu ungi tukwenda kuongerera makiria ya uguo ri baada ya kazi ni akorwo tunabatara gucemania thutha wa hema ri muticenjanie thimu niguo idea yakwa ni kwamba gutia wira very well na riu
warĩkia kwetha kiu ũrenda kwendia na of course nigetha umenye kĩrĩa ũrenda kwendia nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka research mũno nigetha umenye kĩndũ kĩu kĩkuo thoko-inĩ demand ya kĩndũ kĩu rĩ ihana atĩa nĩ andũ aingĩ marenda kĩndũ kĩu competition nĩ nyingĩ nĩ ngũhota ku source nĩ ndĩrĩonaga kĩndũ gĩkĩ ndakĩ introduce gwĩ customer so hiyo nĩ one way ya kwenda wa mbere kũmenya nĩ kĩĩ kĩu ũrenda kwendia ũngĩkorwo nĩ wahota ku identify kĩndũ kĩrĩa ũrenda kwendia ũndũ ũcio ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwĩyũria kĩndũ gĩkĩ nda identify rĩ ngũthiĩ kwenderia kũ so hiyo nĩyo tugaga kũrora the place harĩa ũgũthiĩ kwenderia kĩndũ kĩu tondũ ta rĩu ndingĩkũhe example ta rĩu Nairobi rĩ nĩ gũkoragwo na indo nyingĩ ona biashara nĩ aingĩ marendia ta rĩu tuge tũngĩkorwo twĩ season ya heho ndũngĩambĩrĩria kwendia to vest ndũkũhũra thoko ũgũre vest ũthiĩ ũkendie kĩnangobu hĩndĩ ĩrĩa heho ĩingĩhĩte nĩguo so no nginyagia ũmenye atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu ũragũra rĩ wathi kwenderia nĩ kũu ũrendia ningĩ no nginya ũrore atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu ũrenderia rĩ target aku nĩ macio ra target nigetha makorwo marĩ determinant ya kũrĩa ũgũthiĩ kwenderia nĩguo